Ni muthenya wa wendo ni muthenya uria tukoragwo tugikurehera tabarira ya Kayu ka Murimi ni muthenya wa umuthi kaumagara kinya county ya Laikipia kuria ndironio ati mahua titheru ni tukuragia guku bururi-ini no nigetha mahua maya makoro magigukinyira no kinya ukoro umatungatite wega na ni muthenya turakorwo tugikungwira aria othe twendete ni ngakorwo ngikungwira muciari wakwa mam ario haria kabaru ngakorwo ngimuhe ihwa riri nawe mwiroreri wakwa ni ngukorwo ngikuhe ihwa no ni twakwenda gukorwo tukirorerwo ihwa riri rikuragio atia tondu ndaina bwana John haha o Fresh Gold nigetha akorwo agitutariria hihi niki mekaga nigetha mahua mao makorwo na gikirota giki kia gukorwo igitungatwo bwana John mahua maitu ri ni turenda makorwo magikinya gikirota giki mukoretwo mugikuria ta twire hihi inyui ni ndakorwo thura mugunda wakwa eka 10 ndiragurire handu hana tugukorwo tugicitungata ate nigetha tukorwo tukiuga ati ni ngurima mahua ta maya nigetha urime ihua riri wa mbere ukorwo ukimenya wina mai ma kuigana ucio niguo ndu uria wa mbere tiri waku ri ni mwega wa gukuria mahua maya uguo no kinya weke tiri waku testing na wina macio ri urore kana haria urathii ukuria mahua mau kana ni ukuona aruti a wira tondu mena wira muingi muno mararutirwo ona tutagutara harvesting kugetha peke yake kana kumapaki mena mawira mangi maingi mararutirwo uguo ri wina mai maku wina mugunda wa kuigana mugunda ucio tiri ni mwega kwina aruti a wira ni kuona aruti a wira kwina thitima tondu no uri kindi kuhuthira thitima cia makundrum na gupamp mai naki uguo icio ni indo imwe cia iria ciendekanaga nigetha gwikuria mahua twarereria hau cia mai guku kwanyu ri ni kundu kwaru oma no wanjira ni wigethagira mai hihi tatutaririe mugethaga mai kiwango kiigana atia na mai maya mumaigaga kumaiga na iguru kana mumahitha nyumba kana mwikaga ate nigetha matigagithire magigutigera hana hathara mai hari eka icio cito 40 mai mothe ni kugetha tugethaga riria kwaura ni greenhouses ciena gutters icio igaitirira mai kundu kwina mitaro mikorogere mai maingira mitaro yo ri magaikuruka magathie dams ni cito mai matheru tondu dam nayo ni dam lined ikiritwo kiratathi kiho kiumu fiu kihana ifati kia milimita imwe uguo ni kiarie fiu mai magakorwo me matheru ma kurima na mai ma mbura ni mai mega muno no urimi ukira kinya ma borehole kana maruwe tabarira no ya Kayu ka Murimi tukoretwo tugitariria andu bata wa gukorwo tugitegera mai maitu bata wa gukorwo tukiamukira tukiuga ati Kenya kwina mai maiganu ma gukorwo tukihunia na mai ma gukorwo kinya tukiruta wira ta uyu wa biashara ta mahutirie o hanini kuringana we na experience ire ukoretwo nawe miaka yo etatu mukoretwo mukigacira kuma jaya bururi ona guku bururi ni kinya mugatugu uhoro na mai ri ni hari season iria tukoragwo na mai maingi muno Kenya ona guku gwikwaru ri ungiuka mweri ta wa kana ri mbura ni nyingi na mai guku mauraga magatherera ukaiguaga ona kwi ngari iratindikirwo ni mai ingine rathire na mai andu mara ona ngamira ya ngania ni irakuire kana bunda iroragwo ni mai macio ni mo riu twagireirwo tugethaga macio ni mo ithuĩ tugethaga tukamekira dams ni icio uraigua twena cio twena damu ithatu nene biũ mekirwo dams ni icio ri mai macio ni mo mari huthika riria kwarite riu kwarite ta Januari na mweri uyu turi wa kende turareria maundu we wonete urimi-ini waku na no nyende tukorwo tukihimbiria ta technology ta ici cia kuhuthira mai na niwe arikia gwitegera mai tugucoka tukamahũthĩra tukumaita na bucket ka tuguka twikire mbiririki kana tukuhuthira na njira ta iriku riu mai maria maku gatega ri niwe hari uri ungi mahũthira ningi mathire na ihenya muno ithuĩ hari kuhe mumera mai ri tuhuthagira kindu gitagwo drip lines tu mifereji tunini tukoragwo na tumarima tunini turahe mai mumera
o haria gitina-ini riu ta haha ngirora ni ukuona tubaibu tutu tukiranĩtie gũkũ nĩ twĩtagwo drip lines na kena karima haha ũguo maĩ macio rĩ marathio haria he mũmera na maĩ macio maroka mena kinya bataraitha ũguo bataraitha ĩyo na maĩ macio rĩ gũtirĩ maria marora maĩ kana bataraitha ĩkora ĩrathio hau he mũmera mĩri-inĩ maĩ magoka na bataraitha atĩa ũgaikia ngũnia bataraitha kana gũgathiĩ atĩa bataraitha iria tũhũthagĩra gũkũ rĩ ona no tũtimĩtaga irrigation tũmĩtaga fertigation tondũ nĩ maĩ na bataraitha itukanĩte tũhũthagĩra bataraitha ciĩtagwo soluble igekĩrwo matangi-inĩ mena maĩ ikadissolve tugacoka tukahũthĩra computer gwĩka kĩndũ gĩtagwo feeding rĩu computer ĩrĩa rĩ nĩyo kũmĩra njĩkĩre fertilizer kiasi fulani maĩ kiasi fulani gaploti kana wauma hau ũthiĩ gakĩrĩa gaploti kangĩ wĩkĩre maĩ ĩyo no ĩprogramwo computer ĩprogramwo itinde gĩka irrigation mũthenya mũgima we ũikarĩte thĩ ndĩmeraga nĩ ũrĩmi digital ti gũtũra twĩtũmanagia na gambuti ti gũtũra tũrora hara na gacembe nĩ kũrĩ makinya na mĩtambo ĩno twĩnayo atĩ nĩ handũ ũngĩthiĩ ũhihinye kinya thimũ yaku ũmĩre plotina ngwenda ũkorwo ũgĩtwara maĩ maigana ũna ihinda rĩigana ũna nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ngwenda twambe tũcoke thutha hanini mũmera ũyũ rĩ ũranjĩra ti mũmera mũitu ĩno ti rose mũitu ĩno rĩ nĩgetha ũmĩkũrie rĩ rĩu teno ĩtagwo berry rose no kinya ũria atĩrĩrĩ no wabreedire variety ĩno ya berry rose na mũndũ ũcio ũmũrĩhe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo property rights ũmũrĩhe nĩgetha gwĩtĩkĩrio kũria ihũa rĩrĩkũ ihũa rĩu wamũrĩha rĩ nĩrĩo ũkuoya cuttings ici ũgũre rĩngĩ harĩ ũrĩa ũrĩmĩte mahũa ta maya ũtwarĩre mũndũ wĩtagwo propagator agwĩkĩre propagation ũmũrĩhe woe cuttings ciaku ũkĩ ũhande mũgũnda waku na rĩu wambĩrĩrie gũkũria ũkĩmũrĩhaga pore pore tondũ ndarĩhagwo na itĩna rĩmwe nĩ wĩra wa thikũ nyingĩ ũrĩa ũkũria mahũa maku ũkĩendagia ũkamũrĩha royalties ciake he mũrata wakwa wĩtagwo Naomi na wanjĩra onake ena ihũa rĩake gũkũ harĩ ihũa rĩtagwo red Naomi rĩu nĩ rĩa red nĩ rĩa Valentines na rĩu rĩngĩ ngwĩrire rĩtagwo Madam Red onayo no rĩa Valentines anjĩraga nĩ mũndũ wa bata na nĩ ndanjia gwĩtĩkia nĩ mũndũ wa bata ũngĩkorwo nĩ ahotete gũkinya ihũa rĩake gũkũ na no nyende gũkorwo ngĩmenya ihũa ta rĩrĩ rĩa red Naomi kana ihũa ta rĩrĩ kinya na mahũa marĩa mangĩ ũgũkoretwo ũgĩtũtarĩria nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrorwo makĩria nĩgetha ũkiuge atĩ ũrĩa tũkoragwo tũkiuga ng'ombe breed na nĩ kũhe kĩna ihũa nĩkĩ ũkoragwo ũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgũra breed ĩrĩ ihũa rĩ wa mbere rĩroragwo rangi rĩu ntaigua hena rĩa red wa mbere rĩroragwo rangi rĩkarorwo stem ĩyo nĩ ya ũraihu ũrĩkũ kĩongo kĩa ihũa rĩu rĩigana atĩa na thickness rĩ ihũa rĩendekanaga rĩrĩa rĩiganaine na pencil size stem ndigakorwo ĩrĩ mũtĩ wa icembe ucio ũrĩki export atĩ ona ũkĩrĩha kũrĩa ũkĩ export ndege-inĩ rĩ ona ũrĩrĩhio na kiro no rĩrĩhio na kiro rĩ ndũgũkĩrĩha mbia nyingĩ mũno tondũ mahũa marĩa nĩ maritũ no nĩ manyinyi pencil size nĩgetha ũgĩpaki mahũa maku box-inĩ makorwo me mahũa maingĩ na nĩ quality ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mahũa maku makorwo magĩkinyanĩria gĩkĩro ta gĩkĩ rĩ moete ihinda rĩigana atĩa na ũkoretwo ũkĩmatungata atĩa tondũ no mũhaka ũkorwo he maũndũ wĩkaga ũkarĩtungata wega kinya rĩgakorwo rĩgĩkinyanĩria gĩkĩro ta gĩkĩ tũrona mahũa macangararĩte gũcangarara na mũhuko waku ũgagĩcangarara ũkĩhanda ihũa rĩrĩa rĩaku rĩ ndũkĩambire weka testing wamenya tĩri waku ũrenda kana no ũkũrio mahũa wacoka wamenya tĩri waku ena minerals irĩkũ nĩ ũgũcoka o hau heo recommendation kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kwa ũingĩ akorwo nĩ phosphorus irendekana kwa ũingĩ ugacoka rĩu ugathondeka kĩndũ gĩtagwo regime ya gũfeed mahũa maku kana recipe ĩrĩa rĩu ũrĩkorogaga kũrĩa matangi-inĩ marĩa bataraitha ĩgatukanio na maĩ ĩgathiĩ rĩu ĩingĩrĩte na drip lines ihũa rĩu rĩ no akĩrĩhe irio njega no kinya ningĩ ũrĩrore wega rĩtikagĩe na mĩrimũ nĩkĩo ũrona twĩkĩrĩte nyamũ ici ũrona gũkũ stick traps cia kũnyita tũtambi hau ha tũtambi nĩho ngũkaga ngarigwo hihi mahũa nĩ marĩ thũ tondũ niĩ njũĩ kĩndũ gĩceragĩra ihũa no njũkĩ mahũa nĩ marĩ thũ nĩ harĩ tũtambi twĩtagwo white flies
nĩ harĩ tũtambi tũngĩ twĩtagwo caterpillars, harĩ tũngĩ twĩtagwo thrips, ona tũngĩ twĩtagwo red spider mites. Na ũgũtũnyita atĩa gũkũ na ndirona mũndũ wa gũtinda agĩteng'erania natuo? Kandi ici ũrona gũkũ cia yellow na cia blue rĩ, ciĩtagwo sticky traps, ciĩna glue. Tũtambi tũtũ rĩ, harĩ tũgucagĩrĩrio nĩ rangi wa blue, harĩ tũngĩ tũgucagĩrĩrio nĩ rangi wa yellow. Rĩu rĩrĩa karĩkinya harĩa na nĩ ũraigua iratathi rĩu rĩna kagamu rĩ, karũgama hau kana gathiĩ gũikara thĩ hau rĩ, gagastick. Ũguo ũrenda kũnjĩra korwo mũthenya ũmũthĩ ngwĩkĩrĩte gacati ka blue, he tũtambi tũngĩranyuma thutha? Nĩ ũngiumirwo thutha nĩ thrips. Nake mũheani mwerekera wakwa tondũ akĩrĩ na ya yellow rĩ, nĩkĩo ndĩrarigwo gũkũ nĩkĩ marateng'erania na nyoni gũkũ. Uguo tũtambi uguo no tũmũige. Yellow nĩ white flies. No tũmũige gũkũ. No tũmũrũmĩrĩre. Tũmũhake glue ambe agũtegere tũigana ona. Tũngĩmũhaka glue nĩ atũtegera. Hĩndĩ ĩno tũkũingĩra gũkũ greenhouse yaku rĩ, ndona nĩ ũramĩhinga mĩrango. Hihi ũrahingĩrĩria andũ matigoke kũiya mahũa kana hihi ũrahingĩrĩria kĩ? Ĩno greenhouse thĩinĩ rĩ, tugaga nĩ controlled environment. Uguo rugarĩ ũyũ wĩ gũkũ rĩ, tũtirenda ũre, uguo tũkũhinga mĩrango. Na kũhinga mĩrango no kũragirĩrĩria tũtambi tũingĩre. Nĩ no gũkorwo na tũtambi twa white flies na kũrĩa nja na tume na kũu tũingĩre greenhouse-inĩ. Ũguo rĩu mĩrango no kinya tũkahinga. Mĩrango ĩno nĩ twakorwo tũkĩhinga nĩgetha ihũa ritũ rĩkũre. Ũranjĩra optimum environment twamĩhe atĩ rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩ, ihũa rĩrĩ kuma rĩrĩa mũthenya ũrĩa ngakorwo ngĩrehe cutting ĩrĩa wanjĩta breed ĩrĩa na ngũhũthĩra rĩrĩa rĩa Naomi no inyitire na ihenya mũno. Nĩ twamĩrehe hana nĩ twaharĩ handũ ũrĩa rĩagĩrĩire. Rĩkoya ihinda rĩigana atĩ nginya gĩgatuĩka atĩ nĩ rĩgũkinya rĩa gũtua. Na ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria ngũrĩtua rĩ, ndigagĩthiĩ gũtua rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Nĩma hau nĩ ngũgũtarĩria. Ihũa rĩrĩ rĩ, woka warĩhanda rĩ, rĩikaraga thikũ 90 kinya 100 gũkũ tũrĩ nĩgetha ũkinye rĩu atĩ nĩ ũgũtua ihũa rĩu wendie. Ĩyo nĩ ta mĩeri ta 3 na mĩeri 3, tuge mĩeri 3. Mĩeri ĩyo 3 nĩ twakorwo tũkĩrĩtungata na nĩ rĩakorwo rĩgĩtuĩka ngũmenya atĩ ihũa rĩakwa atĩ nĩ rĩakinya gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩru gĩa gũthiĩ thoko. Nĩ njeterere rĩcanũre, nĩ njeterere nyone njũkĩ kana nĩ njeterere rĩume ta mbembe ũrĩa njetagĩrĩra? Njũkĩ ndũgũciona tondũ rĩtikũhingũka kiwango kĩu gĩa gũkinya kũgucĩrĩria njũkĩ. Ihũa rĩu rĩaku rĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo harvesting stage kana cut stage. Cut stage rĩ, rĩtiendagwo rĩkorwo rĩahingũka mũno nĩgetha rĩ-exportwo tondũ rĩgĩkinya kũrĩa gwĩ customer tondũ nĩ rĩgũikara thikũ ta 4 rĩ, nĩ rĩgũkorwo rĩ hakuhĩ kũnina kĩndũ gĩtagwo vase life, yani kahinda karĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara narĩo. Ũguo rĩ, nĩwona ta rĩrĩ rĩtirĩ kũraihu na kĩrĩa na harvesting, rĩrĩ no matue rũciũ nĩgakorwo rĩkinyĩtie kĩndũ twĩtaga cut stage. Cut stage yarĩo na cut stage nĩ dipendaga na one variety to another. Tondũ harĩ rĩhingũkaga na ihenya na rĩngĩ rĩkahingũka pole pole. Ũguo no kinya ũkorwo ũhĩtũkĩire gĩthomo. Nĩ twarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo wamũkĩrĩte gĩthomo nĩgetha mũndũ ndakerore tabarĩra ya ũmũthĩ auge rũciũ ngatinda ngĩtenia karosi ndĩronete harĩa hakwa hande ngĩgĩe mbeca tondũ nĩ tũkĩendaga kũgĩa mbeca na ihenya. Ũhoro wa kwamũkĩra gĩthomo, ũhoro wa kwamũkĩra technology tondũ tũkĩrora ngogatĩrĩa mũrakorwo nĩ mũkĩheo nĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa technology, ũhoro wa kũrora maũndũ marĩa mamũrigicĩirie na maũndũ mangĩ maingĩ marakoragwo makĩrora. Hihi inyuĩ nĩ mũthomithagia andũ gũkorwo tũkĩamũkĩra njĩra ta ici? Ithuĩ ona andũ arĩa tũthomithĩtie mũno rĩ, nĩ arĩa turutaga nao wĩra gũkũ. Tondũ andũ aingĩ rĩ nĩ ti trained, matirĩ na training ĩrĩa atĩ nĩ mathiĩte cukuru magathiĩ ma university makathomera horticulture. No rĩu rĩ, ithuĩ tũrathiĩ harĩa kũmatongoria na kũmonereria ũrĩa magwĩka rĩ, tũkaheana gĩthomo kĩu tũkamonia rĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ ũtuĩre kĩrĩa kinya haha, wagĩrĩirwo nĩ ũrĩige ũũ, wagĩrĩirwo ũige ũtheru ũũ, tondũ ona ihũa rĩrĩ nĩ rĩendaga ũtheru. Nĩgetha kwĩ mĩrimũ ĩnyitaga ihũa rĩrĩ ya fungal diseases na nĩ kenagĩrĩra mũno kũrĩa kwĩna gĩko. Hĩndĩ ĩno ndĩroka gũkũ ngĩkuona wĩna kamagathĩ gaku hau, ndĩrona ũramba ũgagaikia handũ, ndiramenya nĩkĩ ũramba gaikia nĩgetha kahore kana nĩ kũhiũha nĩ ũrĩa gakĩrutĩte wĩra kana nĩkĩ ũrakahoria? Ti kũhora, karaikio hau tondũ hena kĩndũ twĩtaga disinfectants. Angĩkorwo kwĩ jamuthi kangĩkorwo nacio cia kamũrimũ fulani rĩ, cigakuĩra hau. Ũgĩcoka gũkahũthĩra mũmera-inĩ waku nĩ gatheru.
ate ndurarehe mirimu ya kundu kungi ukamiruta na kugu kamirehe guku bona Karemi hindi ria ukorirwo ukinjira guku ri uranjirie njuke ndi mundu mutheru na wamba wa ndora tari thukuru ndirathie ni twariri horo wa maundu ma hygiene ni hygiene iriku mukorwo mukiiga guku na bata wayo ni iriku hihi ona muno ri ti utheru witu kiumbe hari gukuria mahua ni ati ta mathangu maria momite ma mahua magaiteka ri macio ni magirwo ni kweheria ukamahata ukamaruta thiini wa greenhouse ukamate handu no ni mahuthagirwo guthondeka thumu ma decompose thumu ucio ni mwega muno ningi ona wa gucokia mahua-ine kana gukuria na mimera ingi uguo gutire kindu gigukorwo gikiura guku gutire kindu kirona na hindi no ndiroka na hindi no ndirathiuruka greenhouse ino yaku irangenia muno ni ati inde ndiri na rugari ni guthina ndirathithina no ni gukiria wega no ndiri na heho na ndiri na rugari wigite condition iria jagiriru cia gukorwo gikuria mumera uyu ni maundu mariku mukoretwo mugikirora greenhouse ni cianyu nigetha igakorwo ikigacirithio uri ureka itigakorwo no mbeca irahuthira ino itagwo controlled environment uguo ri uri kuria njoria gutarie ri ni tofauti muno na guku kwina ngurani nene muno iratathi riri ri nirahota kuiga urugari greenhouse thiine na riria gwakigie ningi urugari muno ri tugaita tumai gukagia na kindu twetaga humidity ugakula hanini guku we niwe wiroragira ukiri urenda environment uri urenda ugekira riera riria urenda thiine wa greenhouse nigetha hote gukuria ndakurehe haha ni riri bwana Karemi nigetha ihua unyonie ihua riri ria ukanjira tene ria kinya ria kugethwo ri ngoka ndirirengire hana yetha rigikinya riri kiro kiria kiagiriru thoko twakinya ni kugetha ri tukaga haha ria mereire ria mbere ria tuo tugatara mathangu meri tukarigethera hau macani tutuaga meri na mururi ihua naryo tukutua meri mathangu meri kuma haria rimerereire na mururi etiguo turagithie gutwara thoko mururi niguo turatwara thoko ihua riri ri tugucoka turi twariku ihua riri twaritua tuthiaga tukarikira tumai-ini twiho twina kaheho na twina tuirio tungi hau twarikia tumai-ini tuu ri rikagucia tumai tuu no rirenderea gukura uguo ti kuri ninira twari ninira muturire tutirari ninira muturire twarehereria muturire haha twara handu hangi hare twara handu hangi rikugucia tumai tuu ritwarwo kuria cold room urugari wa greenhouse uthirire hau tondu kwena gwenda twambe tutithirie nigetha twambe turi tware cold room tukathie turekere park na ricoke rithie kinya uritigire riria thie ndege-ini mwiroreri wakwa muthenya wa muthi turaririria cia mahua ni urakiona kuria njerete ndironio mahua mega biu no muno makiria ndiuma guku ni gukorwo ni ndakunengereria ihua riria rigukorwo rigithie ndege na nie ndigwitikiria ria mbere thie ndege-ini ricoke rigucokerere ngukwira ihua riaku ngurehere o hau uri tondu ni ngwendete wi mwiroreri wakwa ndugathi haraya tugicokereria mahua maya tukubangirwo nigetha ngikunengera riaku ri ukorwo wone uria rikoragwo ribangitwo.